mokite macenjetie mwikire wa maundu since time immemorial. Oh yes. Kindu gitagwo the online taxis. Ni to thagira riu. One bere ndayo horo cio wa online no ambirio kinyihia mathogora. Muno. Ugislash mathogora ma tegithi. Yes. Na ikero nene. And there was heavy resistance yokoro uguo na kwe ngari cia cinangirwo. Some paid the price. Yes. But eventually we are here. Yes. Riu online taxi ri. Ona gutire mundu weciragia njirengi. Tiga jeteria gakari. Yes. Akingira mungorio-ini. Wega biu. Kana smartphone ti mungorio. Ai asa. Ai mungorio ni uingira M-Pesa hadi we. Wakiingira thimu-ini. Munene please smartphone ti mungorio ni ukuruga. Wakiingira hau ukerwo your driver is on the way 7 minutes away. Yes. Na kuhura kuria tunafika wapi leo? Mimi naenda hapa Kahawa West. Huko siendi. Kwa nini? Natafuta mtu anaenda Ruai. Zikufunga na funga. Before the coming of online taxi, kwari riu ire etagwo na Gikuyu kimata tegithi. Yes. Yani ya marodi. People who knew each other with the money. Actually maita maria maingiri rugo andu metikitie mundu kuwa ona tegithi regira riri office haki na ihaki tungu. Yes. Office yake riri maria kana kuria thukumagira ri ni hokagirwo bia ni eneke ganda. Yes. Na tegithi teneri you see the whole of that was borrowed from our colonizers. Yes. Yaikaragwo back left. Yes. Na bona mundu ikarete ina yero line eguthete back left muka ukona riu kiu ni gitonga iyo riu ni ngu ina very bottom briefcase na nderu cia iniuru na ngofia thecereria ithagu. Yes. Na madam yake hau madam idagari yake ari even more ate mathi kuri yake mathi kuri ya maisha. And let me tell you, Korea maisha was considered wasteful. No. That was actually a path of self-destruction. Mwani na muiki magethi Korea maisha. Yakura atiriri ona andu akwanyu gicagire yothe undu quick audit makamenya hari ugikinyiria maiki mugongo. Yes. Ni maigua atiriri macaria ri aroya tegithi Thika agathie Nyeri makamenya ucio mwana ri we are about to lose him. They start expecting a prodigal son. Ati ndirakwira atiriri tegithi ri ndereva cia muoya thaa 10 makoya na kuma Thika. Yes. Na no etana gutiare discipline ni mwanyu wa ndereva waku wa tegithi agwetereire ukabugurira nigetha wonie madam eno mwene already you have a people you command. Yes. And your man speaks for you. Yes. Tegithi kwaje ru no kwaroragwo ndugia kuri wate wikara Karioko kana Karo Ivangi no ragiro na tegithi ai ni mamanya mbeca icio gwireire ri ni mamanya that's a windfall citingethi muno kwaje ungigacoka macoke maigua ati ni ngombo woire ni mauga mutiaragiria mwana ucio tu mwana ona tegithi ithuĩ arahĩtũkia Tom Mboya na aretuire ndanjũĩ ararora na kũngĩ akuĩirwo thutha kwaje taxi ndiĩ kana Muthoni no macimenye cietagwo London taxi icio nĩ ciaka before
Nisia come before. And they went as quickly as they came. Yes. Icio nisia come before. Na dan taxi ni ngetho nyito re hana niteire kuwa Queen kuria Ngeretha. Yes. Ni moikara ha thutha muriana. Murora it has a lot of space. Yes. Yale gari very spacious. Yes. Eyo ngeigu ati mundu agiragwo neyo enyoika. Na raruta gwa kanju. Na tikondo kona na tada hetwo mugiko. Ukamenya ciarĩ gwa kanjũ rĩrĩa kwaboragwo wega. Yes. Kanarĩ scandal etagwo Goldenberg. Yes, Goldenberg scandal. He kaũndũ mahutanĩtie na Goldenberg. Exactly. Kana NYS iria cia mbere biũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona wĩrendia rũgongo rĩ, kũngĩatuĩkire hihi nĩwe ekora with child. Yes. Ũcoke na gĩcagi rĩ, nĩweragwo atĩrĩrĩ, ithe ndũrakuagwo nĩ tegithi. No, taxi was a luxury. Lera mwana ũgĩkuo nĩ tegithi rĩ. Ndwamenya no wĩkore maũndũ-inĩ ta marĩkũ. Tegithi cie maũndũ marĩkũ. Mau nĩ maumĩrĩra make. And you would be used as a life example. A living. Nĩ ũkũhũthagĩrwo nĩ ahunjia kũruta example. Yes. Ihunjio-inĩ. Ona ciana cirĩ tũrĩ ciaragwo nĩ muona Stacy. Na life lessons nginya mathukuru. Nĩ mũtiona Stacy. Nĩ mwamuona. Ena ciana. Nĩ tegithi. Nĩ mũthimũ kuona tegithi. Kuirwo thutha ta tegithi ũhana coba. Mwake wa nja na rangi wa mĩromo. Aja. No, actually, there is no way you would have convinced the universe at the Nuera Muretu Tegithi at the out of a clean heart. Never. So do you have a lot of humanity? Never. And a soft bone for the gauch house. Ocio nĩ mĩrĩ wagĩrwo na tegithi. Atamanĩirwo nĩ mũthuri wa thirikwa. Kuoja gĩcagi kũngĩatuĩkire ati ũrainũkirio gĩcagi nĩ tegithi. Yes. Kana wĩrendi mũndũ akinyie message rũgongo atĩ arakuonire ũkĩigwo nĩ tegithi hau nja wa Karũmaindo. Imenda. Mũĩ eruta kwa mũhĩndĩ ũguo augaga. Ũraio hau. Mwĩhaga karuruma mũtingĩmenya. Mũtingĩmenya. Niĩ ndamuonire ũũ. Ndũĩ inyuĩ mũthiĩte kũraihu nĩ cice buroti. Araigwo Sagireti na kũu kũnyua ma MP. Wanja ũngĩaiguire rĩu he andũ nginya andũ makũhothaga andũ anyu maiguĩte atĩ mũndũ ũcio arĩa me Mũmbatha marauga ũraumia Nairobi na tegithi. Nĩ meharagĩria nginya ũrĩa magũcokanĩria mbeca cia gũgwethera fare ya gũcoka na mũciĩ. And the temptation has always been rife no tene anga yarĩ nyingĩ makĩria mũno. Tondũ tene mũndũ nĩ arĩ ya nginya na nĩkĩo ithuĩ mirioni icio tũtageragia kũrĩa mbeca cia ciana cia gĩthomo. No he marika mararĩ ho. Yes. Nĩ macinagĩra ciothe igathira proper. Yes. Na agacoka casual akauma na mũgũnda. Ngũkũ ici itahingĩirwo. He has been away for a year. No tegithi na ndogondogo. Atĩ athire na tegithi. Agĩthiĩ na safari buti. Atĩ arona gwoca uri muoyo. Atĩ wakombire mbia. No ũkĩhũthĩra mũgũnda ta security. Yes. No, the clan would curse you. Uchoke woe tegithi nisani. I know even taxi drivers would worry. Nĩ wakora taxi driver wa gũkũ ya Nairobi no nĩ wakwanyu gĩcagi nĩ atũma kĩbũ rũgongo a note of concern. Ucio nĩ wambaga kũheana kĩbũ ya intelligence. Yes.
ng'ania rĩ ino matereba ma tegithi nĩ mainũkaga rũgongo na ngari yes ona harĩa twendete mbeca rĩ wambatia mũhũthĩrĩre arahũthĩra ciringi rĩ kĩrũbĩ ũguo arathiĩ rĩ nĩ arorwo Nairobi ndetobora ndĩkĩmũkuaga o mũthenya atĩ o mũthenya ĩni akarĩha tegithi o mũthenya ndĩmũtwaraga wĩra ngamweterera akanjia ndiakue mũndũ ũngĩ ndauma hau ngamũtwara borabora Kawangware na mũndũ ũcio nĩ ndaigua nĩ mendirie mũgũnda baithe atwaraga hiro ko industry area nĩcio mwarĩrie tondũ icio mbeca nĩ igũthira mũndũ agĩcuka no taxes were not cheap they were not taxi citiarĩ raithi tene tarĩu ũngĩgwĩtire mũndũ wa taxi airport wĩ taũni icio nĩ ngirici 3 yes tũtiarĩ magana rĩakwa airĩtu arĩa mahenerio na tegithi rĩ you know now they are late millennials mera airĩtu a rika rĩa Stacy gũtiĩra haitarĩte tondũ akomboreirwo tegithi nyonetio mĩago ĩyo Nairobi ti ũguo mũra 58 na 58